Baidi esera. Ndwe no reke hugura reke hugure ritho riume nja wa dirisa. Na nĩ gwĩka atĩa nĩ kũhoyo kũreka atĩa? Kũrahoyo. Ũgakira ũkona ngari ĩnja. Gũkũ kanitha nĩ kwambirie gũka ici. Gũtirĩ mũndũ wĩ kanitha ĩno ũngĩhota kũgũra ngari tondũ atangĩkorwo wĩ mũici. Ekori ũkũhingĩte maitho. Ndũngĩonire. Ũngĩmĩonire rĩkĩ? Ndũngĩmĩonire na nĩkĩo wonaga ona rĩrĩa ũgũkoma. Ũhingaga kĩ? Maitho. Unafunga macho. Nigetha riu ugakorwo ugathie riu thio riu ya toro. Akili ciaku na mwili waku ndurenda distraction. Yes. Unafunga. Shafunga ni hivyo. Distraction ni cia katia. Ni cia thira. No ne ai ne materereka wa. Ona ungikigwa mundu ahinguritie kanua ni kuhoyo kurahoyo kaigwa hura kanua. Ahinguritie bai. Kaundu aririka kanua. Kuhoyo kurahoyo. Safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Mam Simon. Nina nigetwo Katatoke Homoka. Salim Junior akina rwimbo rwa John Disho araiga gutiriria araga na ritio tuo. I'm telling you. Yeah, ikikuwa juu lazima. Yes. One way or another. Onginya uri yote. Na diarika ni muthenya uriku I had a very interesting convo. Na muzuri ungi. Rika ria ya kaigai. Dale ule. Muthuri cio ria ngeretie wono. Iraga tuwa nginya njigwe gutheka. Tondu riri maundu make athuri makwiraga ona ukiguaga wega. Riu araiguaga mwiri wake gasi etarathira. Koibanda. Ithe duona. Mamitaga indigestion. Iyo. Na bloating. Mwana. Akaigua indo cia muthemba uriku. Na ringi akaigua ruonda. Manyita. Mukake mwira riu ndungigikara ki? Nyomba uguo. Ngigikara mucie. He tondu ngasi ino ndiragithira ri. Rwe ngasi ndiukaga wega we. Tondu ngasi ira ndihananaga nayo muthi. That's the only problem. Kondo atakumimenyera. Tondu ikaraga gikagate. Iutangaga na gicenjagia. Waikara ringi wina muthebeo. Ni kwereruka. Ndukuona. Maindo citwa mahati bani. Mahati bani ri ma muthemba ucio. Na mukara mwira atiri ndugikara ki? Ndugikara mucie. Ni wega uthie woneki. Ndagitari. Na arathie ki? Thibitari. Na ukinya thibitari. Akira ndagitari riu ri. Ni ure ndiraigua ri. Ndiraigua nona. Wajita. Maundu macio manda kaingi na kaingi marigitari makwiraga uthie uke naki. Na kioro. Makunengera gachuba. Yes. Na andu aingi nikiagaga ndimenyaga kiagagira thibitari niki. Ni tondu thina thina wa ndari. Kindu kia mbere ni ati ona mirire yaku ndikoragwo ri iguru. Nikiagagira ku thibitari ona kwi mundu anerwa inuke nako. Ni malekaga woka nako ka mucie. No ni makwiraga atiriri, ni makwiraga mathaa. Yes. Gitari ne ukwiraga kwira riu ri. Tondu ni giakiaga ri. Uikaraga ku. Kamandika kasarani. Nigetha distance amenye. Angigwa distance ri ara yakwiraga atiriri giugoka ni ugagiuka rucio. Nigetha gietherwo ki? Kou. Gietherwo thibitari. Wanyita? Yes. Riu ri na ne gukirwo riu giki atia. Rehe ki? Kioro. Gagikwa atia gigikwa analysis. Ne andu aria metagwo cia kiria laboratory. Lab technician. Yes. Na gigikwo test. Kiaroro gikioneka tita kinondu. Getire nondo. Maria makiandika makiuga sawa. Gwikirigithia ngasi reka atia. Irauma ku. Agethia akira muka angakoragwo riu tondu ri. Ndagitari ucio nje no ni ahetu tawa. Ndina tu haha. Anyita. Haya. Na kenyo tutawa. Nondo ucio gituika suppressed. Yes. Areke kunywa tuta immediately thutha nda guthira ri. Uka ngasi. Uka kirungurira. Uka toruo tu twa kumutheca nda. Uka muthebe ona ndui. Ni ciacoka. Wanyita. Ciacoka ri. Mutumia ingimura riu ri. No anga miaka. Riu no nginya ukembiriria gwethererwo. Niki kingituma. Niki gitumi. Na gikara na 2 weeks. Ena thina uriku. O ucio. Ena thina ucio. Marigitari makoragwo me sawa. Kaingi na kaingi ungikora na ndagitari wina experience. Ti aya amukano. Aya amukano ri.
wane ukwira ne kwandika uthinjwo wanyita uhingurwo mutwe andike uhingurwo mutwe na nä ndä ragåtanga kwä ahingårithirie må ndå må twe Kenyatta na tiwe wagirwo kå hingårwo må twe no andäkire akäandäka å cio nä å rahingårwo må twe acio nä arä a må kano akorwo akäandä ka ngana ruo nä getha andä ka ngana athiä kiriniki yake akäandä ka å rä a å rahingå rwo ona nä å gå korwo wä na thä na maiga wä kä atä å hingå rwo må twe rä u å kä gä cemania na arä ao rä nä makå roraga nä magå thimaga rä u ndagä tarä å cio rä akä må ria rä u rä what could be the problem nä ndagä tarä nä makå roraga gå kå ciara magakå rora kana horo wa thakame nä ndå wa thakame akå hingå rithia maitho nä getha akä rore na rä ngä nä å kåna akå nyita guoko haha athikä rä rie the pass å rä a katä a ngoro ärahå ra agoka na nyamå ĩtagwo stethoscope agakwä ra å hihie thä-inä kä hingå ra akä kä å ria atä rä må ndå å yå na ndä ramå he å horo wa ndarä maå ndå maya areka mothe make anyita arä kia kå mwä ka tå maå ndå tå u rä akä mwandä kä ra kä andä ka hau å rä a mandä kaga kä rä komputa-inä akä andä ka akä mwä ra nä å gå thiä kä nä å gå thiä rambu å rutwo kä thakame urutwo thakame wanyita na ndagå tinda akä mwä ra å ndå å kä aya å yå agä thiä na akä rutwo thakame na thakame ricoti igä ka atä a ikiuma igä å ka ndagä tarä å cio akä ra må thuri å cio atä rä rä warikana kaigai thä na waku wothe rä å roka nä å ndå wa uric acid wanyita roka nä å ndå wa kä uric acid yaku ä igå rå wanyita na no amenya athuri acio kaingä na kaingä matikoragwo marä aika na githä ndegå gä coka rä u agä coke na må ciä agä coka na må ciä na akä heo nginya ndawa githä ndacoka na ndawa na githä ndagä thiä gå gä ikara harä a magä ikaraga rä u ta harä a etagwo redimart okorwo nä ta kaigai agä thiä hau redimart gå kä ambä ria kwaria nä å horo wa nyamå ä no nä å randigithia må no andå rä rä nä nä ngoretwo na thä na na nä ndä rathire thibitarä na he å ndå å randigithirie må no makä ria tondå rä rä nä ndathiä thibitarä rä ngä cimwo rä a mbere makä nyä tia kä oro makiuga ndakwa ä sawa mwena wake wa gå thea wä sawa rä u niä ndagä tarä å rä a niä å racondeka rä no ndå cio nä guo å makä tie må no rä aranjä rie ndä na uric acid na arahe kä na arahe ndawa rä u nä njuä te ndawa icio thikå icio inya na mathä na marä a ndä rarä namo nä mekä te atä a nä mathirä te wanyita må thuri makä må ria atä rä rä korathondekagwo kä thä na å rarä å rä kå akä mwä ra nä gå koragwo na ngaci ruauti gå koragwo na kä rå ngå rä ra na rä ngä kå iguaga tå ruonda må thuri å cio aramwä ra atä rä ona niä ndarä na thä na tocio na niä thondekagwo yuriki rä u rä arä angä rä marä au rä aca å tirä kä ndå ta kä u hakuna kitu kama iyo thatwä rä atä rä rä connection we Mwangi uric acid affectaga kå tiwäreaga ngauti nä affectaga joint na tondå we nä å koragwo nä å nyua ndawa cia ngauti rä nä å imbaga nda aca nä matå tigithie we makiuga atä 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 what's the connection ugai nä njohi må renda gå ti yo renda gå tiga they could not fathom connect. How do you connect uric acid na kuibanda ona niä kona niä rä nä å kå gä a na nganja nä ngå mera må ndå atigagä ra njohi gwake må nyå mba to nginya gå ke kä rabu kå hunjia there is no connection how do you connect uric acid na njohi na nda na uric acid ndå wä kaine ndä ethuagia wa kaba rå wa kaba ngä aria å horo wa kå rä o nä nda nyamå aya ndä rorete gå tå igä ra må thuri å cio ngauti ndacemania nake athuä te ndangä nyita nginya ngå kå aranyitagä rwo nä wa thogori
macemanagia kamona tũmaĩ na gacuba akwĩra thikũ ici nyuaga tũmaĩ nĩ ũndũ wa nyamũ no yo kĩndũ gĩrĩ gwĩtwo uric acid kaingĩ rĩ tigakorwo hena advance ĩngĩ itarĩ ndaigua rĩ niĩ ndĩmĩũĩ ĩhutagia ĩendete joint nĩ ĩrarĩa nda nĩ ĩroka nda rĩ kwĩna ĩngĩ njerũ ĩkarehe bloating oiga mũtumia ndũkĩhumbũrie kawe nawe ũragĩkĩra atĩ mĩrĩngĩti-inĩ thĩiniĩ nĩ magasi ũkirĩte magasi ũguo ndagĩtarĩ athiĩ gũthima akaiga wĩra uric acid wakori wena acid ĩngĩerirwo arĩ nayo aranjĩra nĩ uric nĩwe areka atĩa tondũ tikĩrĩ marĩgĩtarĩ rĩ tũtirĩ marĩgĩtarĩ tũtingĩhota kuga atĩ aca atĩ uric acid ndũngĩmĩconnectithia na nda rĩ ndagĩtarĩ tũrĩa wĩtagwo ndagĩtarĩ Kamau wa neti no atwerere aca ũcio no amĩbugo no agerie gũteithia hũmũka connection ya uric acid na nda na bloating na kĩrũngũrĩra na koimanda na gas na tũruo twa nda tondũ nyamũ ũkaigua ta ũrathecwo atĩ nda ka mũthuri ũcio nani no kũhenia akona nĩ akũikia kĩrathi-inĩ kĩa hĩndĩ yarĩa tora ndĩrathire ndĩranjika no akorwo wĩra kĩrĩa rĩ wĩra ngasi na kũrũngũrĩrwo gũthebeũka ũhoro ũcio ningĩ wa kũiguaga tũruo nda thiĩ ũthimĩrwo uric acid yahota gũkorwo nĩho thĩna waku ũngĩkorwo rĩ no tũgeire ndagĩtarĩ ũngĩtwĩra kũrĩa athuri mateithĩkĩte mũno atĩ uric acid no ĩtũme thengia tu gũthua gũtũma na kũimba magũrũ ndũĩ nĩ eringaga mũndũ nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrĩa ngauti ũkaigua mũndũ nĩ araimba magũrũ niĩ ndwĩte nĩ ndioĩ ngauti ya mbere ndamĩonete na timona ona itamĩũĩ ndoka Nairobi o ũguo mwacemanagia nake agakũgeithio akondaga ndũkamũgũthe mũno atĩ ka Nairobi ĩno ĩ mathĩna maingĩ atĩa ndũĩ ndiamĩiguĩte gĩcagi gĩcagi gũtirĩ ngauti ũgĩka atĩa ngauti ndũngĩmĩona gĩcagi ĩgĩka atĩa uric acid ĩngĩ concentrate kũ gĩcagi mũratina wa kũhe ngauti ũrute umanĩte na choma ũkĩrĩaga maita maigana gĩcagi ũmĩonagĩra gũtigaĩrĩra kwĩna igongona rĩu nĩ matwĩre connection ya uric acid na bloating na gũbebea na kĩndũ gĩtagwo kĩrũngũrĩra indigestion na kĩrũngũrĩra nĩguo wĩra ũcio nĩ twahe ndagĩtarĩ ũthondekaga Freshcom dog meal ĩtagwo Dr. Kamau wa neti nĩ atũrorere atwĩre atĩrĩ na tũraria andũ-inĩ jeya mĩbugo-inĩ kũrĩa gũtũrutĩra nja ndũyũ no kone arĩa thima uric acid ya mĩbugo nyamũ-inĩ akĩona nyamũ icio nĩ ireka asante sana ugaga nĩ akiraga gaita maithori aririkana ũhonokio wa Ngai akaririkana nĩ amwarĩire metha gatagatĩ-inĩ ka enemies mbere ya thũ na kwa sasa anaona ukikura amemweka hapo na no wega rĩu ona kĩrĩa gĩgũtũmĩte tũkorwo na mũthuri ũyũ wĩtagwo wa Kĩboi rĩ nĩ kaũndũ keyumĩrĩtie ndũĩ maũndũ nĩ meyumĩragia na nĩ ũgĩtũmagwo gakĩũria ta tũrĩrie mũthuri ũcio kũngĩikara ũguo kũngĩkwo atĩa tũmanjerekĩrĩra kĩu kũngĩikara ũguo rĩ nĩ atĩa kwagĩrĩire nĩ gwĩkwo nĩguo tondũ rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ nĩ mekaga atĩa mahĩngĩcanaga na mahĩngĩcana kũmarigicũrana ũgakorwo wĩ wĩra na rĩngĩ nĩ wĩra mũnene rĩu ngwĩrwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũkũhũrĩra thimũ akanjĩra ena problem as a man the guy is married for 20 years yes but ndarĩ aciĩ kwa mũtumi
kwa mutumia officially haria mundu akiugaga atiriri riu ni gukanjikite atia ni gukanjukite na riu ona aria mahingaga mirango mahingaga gate meke atia mahinge ni tukamake sure ni meka atia ni mahingura iki undu kia muthemba ucio toku ni kugwita uguthie riri officially kwa mutumia officially yes manyita no muri mucuri ucio no murimi wa hapa kure na akire na tunyamu twake ndwireke ngwire horo wa mutumia guthie kuracirio kainge na kaingire tiko riitwa ria mutumia riko riitwa ria muthuri we mwene yes ni riko riitwa riake na mostly ndikoragwo ati ni tondu wa kwaga mbia ni kiagite guthie ti mbeca reke ni athikagiriria kona inegene riria kuriti ria thira agaigona ngenda guthie ona ni ainge manerwo mwaka otariu turi wa 2025 gwikinyaria mweri wa kana na ningeka atia ningakorwo njokaniriria tunyamu na ningeka atia ningoka njite arata kwa igana ona tuke wachoka ukaigua horo cio nduneka atia ndunakinyanira nduna materialize tondu ringi na ringi he maundu aguo gukira nigetha wambe wike atia ukiracirio ukire we una nyama unaona unajifanya tu ujuoni we unajifanya hata hauoni hizi kerere ndogo nigetha aciari aku makiria kanyamu ka muthuri uyu riu yes no we agandoe akaneokire akenungaga agandoe akaneakire na ni akwirite na githi tuambe witikire riu arikia gukuraciria ri wambiririe ndeto icio riu wike muria ciru kia mukawa ri no muturanagia kaire tukare gakuria kwanyu wira-ini yes no muturanagia arikia gwikaja gukuraciria na aciari aku makiria kanyamu thitiguo no riu ni ukoraga ringi na ringi ndunakiracirio tondu riu we nawe na inegene mutwaranaga atia mukoragwo mwi hamwe na nuorotaga muthuri waku ndu athuri kwa jamati oirangaria kwa we ndunjui we akoro makara kau athuri batiendete ndungiorota muthuri ona ekwekite atia ndangiraciama wajo mwirite ndakui kumunyara ndakui oguo no kamwira ndakui ndunjui yes riu ri ndukireke riu nguhe uhoro nigetha ngurikirie uhoro nigetha onawe ri ndui no ugicangire muthuri uyu ri agaikorwo no murimi na ni muthuri ukiri na tunyamu twake hau tumahiu twake twi muoyo wanyita riu ati Saturday ri engiri mutumia wake ri agita bikafu muthuri atari kuo wanyita akiamba agicagura mwate na harika agikia bikafu iri mutumia no amwe rutha rwa kunyita no oi amwe rutha rwa kunyita mburi mwate na harika no oi mundu akinyitaga thogora wake anyita mwate na harika aikia bikafu iguru arikubatarira wa kiboi no Kenya no kwina kiirano kiuru muno kiirano piu yes kiirano akinyita mwate na harika agikira ngari-ini agicoka kugeta gati-ini ri ndwende kumenya gucagura ng'ondu icio na ngoima ici ndekuhota gucagura no iri ona njega ona iri ikirite wega akiuga cagura iri oya iri aikia ipikapu-ini ona ino aya thenge ino nayo ri ino ni onayo ni ikirwo bado na iria ona iria ni ikirwo wanyita agikira mburi ithathatu bikapu iguru nda bikapu ikihingwo wanyita ndanatwara igathinjwo aca atwarire ithe Saturday agitwarira ithe na ithe ri tondu ngwicirwo na ithe no athuri aya riu makiri kuo ri agiciamukira naki na nduyu na moko meri ni ino ni ciuke ona ngenagio ni ici cie muoyo muthuri akiwahunduka ri kuma mucii ri kuma kuria riri agucoka mucii ri
akioria mahiũ make rĩ meku tondũ ndirona kĩna na ndirona kĩna na ndirona kĩna wanyita mũtumia akĩmwĩra ndoi amwĩrire ndoi ndũĩ nĩ athuri amainũkaga tene mbũri tanekate korwo nĩ tayo na ndũngĩamenyire ũngĩamenyire mũthenya ũyũ kana thutha wa thikũ ithatũ ũngiuma haithĩ to nginya ngore iciumire rũri toguo kĩingĩrire ũkorwo ũyũ wa kanitha nĩ kwega bado rĩrĩa onaga indo ciaku nĩ ũhotaga gũtara mahiũ maku mbere ya maingĩrĩte ũcio nĩ amatarire na akĩona hatirĩ mbũri cigana mbũri ithathatũ na tondũ rĩu nĩ mbũri cia kũhingĩra rĩ koguo tiria ciumaga rũru rĩ nĩ cia kũhingĩra rĩu rĩ na githĩ no anga arĩ mũtumia ũgĩtuagĩra na githĩ hatirĩ mwanake wa wĩra na githĩ ndegũgĩthiĩ he mwanake wa wĩra akĩũria mwanake wa wĩra ngũria atĩrĩrĩ thenge fulani ndĩrĩ ho ona ndũrũme fulani ndiramĩona ciĩha mwanake amwĩra akĩmwĩra rĩu rĩ gũkũ nĩ gũkire kĩ ngari na andũ aigana erĩ na nyina wa Kĩmani rĩ nĩwe ũkuorotagĩre gwĩka atĩa kũnyitwo ikio kĩ ngari igũrũ na niĩ nĩ ngũnyitaga no nĩ ĩrĩa kũnyonagia ngaikia ngari na wacio makamĩoha he mũthuri na githĩ ndakĩmenya ũhoro ũrĩa ũgĩikaire mbũri ciake ithire kũ mbũri ciake ciĩkũ na githĩ ndegũgĩcoka he nyina wa Kĩmani akĩmũria rĩu rĩ ndĩroria atĩrĩrĩ mahiũ makwa o rĩngĩ rĩa kerĩ rĩ meku ranyita nake mũtumia rĩu agĩkĩhingũka rĩu tondũ nĩ akĩmenya nĩ amenywo akĩmwĩra mbũri icio rĩ ndũgaciethe kũraihu itirĩ kũraihu cie gwitũ mũciĩ atĩ kwanyu cie gwitũ kwanyu igĩka atĩa kwanyu nyonire ndĩracĩrie rĩu nĩ areracĩirie rĩu ndetwo twamĩikarĩra thĩ na cirakĩboi ndaigua iga atĩrĩrĩ ta ndehera tacika igĩrĩ haha onake ndanagana mwerekera ũtarĩ kũguĩ kũndũ ta ũcio Kenya ĩno rĩ this is not Kenya anymore ai nĩarekire atĩa nĩareracĩirie tondũ mũthuri atũraga ugaga no agathiĩ na ndarĩ athiĩ ndarĩ athiĩ mĩaka 20 mũtumia ũcio aretarire mbũri ithathatũ etarĩte ithathatũ athira arakĩonio gĩcegũ nĩ gĩcegũ tondũ nĩ arĩtwaraga icio ingĩ o polepole ngwĩciria ici ingĩ nĩegũtwara kahora ndagĩkorwo nĩ ambĩrĩire na mwatĩ na harika ndathiĩte ũru ona ngwĩciria nĩ munĩre mĩtĩ nĩ ithe maitũ rĩu watigio kagoti na rũhiũ rwa njora na kamũrengeti na tũmacuka twa atumia na nĩngwendaga ũkandehera mwatũ wa njũkĩ ũgoka naguo nĩ ndindaga ngiuga harĩa kĩanda mũtĩ-inĩ ũrĩa wĩ harĩa wa mũkindũri nĩ nyendaga gũcuria kĩ mwatũ na njora rĩu nyũkwa atoka kuo kega ũkĩmwethere katutagĩciĩte wega kĩara nĩ kĩrera ndinona ta kĩihũra koguo ũngĩona kanja kangĩ maitũ rĩ no ũke tũthondeke maũndũ ithe nĩ araciamũkĩrire ithe nĩ mũrĩu rĩrĩa ũragia mwĩrĩ wakwa na niĩ ndĩ Mũkĩmani ũcio nĩ Mũkĩmani rĩu ũhoro hana atĩa ĩyo nani no korwo wa Kĩboi rĩ tuma nake autamino wanu tuma nake na ũria Ngarũ ya Junior tuma nake rĩu ũhoro ũcio nĩ watũriga nĩ ũtũhĩngĩcĩte na nĩ ũrarigwo ũrĩa ũkũhĩngĩcũranwo rĩu mwene ndeto rĩ ona niĩ ndirĩ na anja na mũthuri ũramũkĩrire mbũri icio
tigane kwamukira gwaku ndeto ici tutigira ciaria ha tondu no ko ni araregire ere mwari uguo tiguo guthiaga ri no coka ugicoka guo kora thenge ni arite kana he ukaigua akiuga ati ni arendaga ati he handu arendaga gukoroga katirica arendaga gukoroga aramendia kana ga plaster arendaga kuhura ni aramendia ni arendirie thenge yo kethero ndiri na tha gwere thina uria uriho hau hothe mutumia nowe muhetia ni undu wa kuingira gicego kia muthuri ona gukiruta mburi tondu riu uguo utiri kwaiguika tondu ndungiingira gicego-ini kia muthuri uthi ukarute mburi akoigire mburi ni ciaka mburi ni ciaka andu acio matiendaine na nyamu icio mburi ni ciaka riu kai cikire kwa mutumia ithathatu nä arä racäirie icio nä niä må thuri å cio rä nä ingä racigä rire reke tuge no nginya wambe å hoe kä rä ra ndå ngä gä thiä ningä uge atä korwo nä niä må thuri å cio nä ingä racigä rire å coke mwaikarania na kä goci na må ndå å gwä two wacira wa kä voi na irå ngå wa kä rere makwä re no nginya å thahå rwo nä å ndå wa gå thiä kå hara kå rä a wathonia wambe å rehe ngoimba igä rä cia gå gå thahå ra tirä bata kenera ngeneia cia Ngai kihoti ati we wi mwega ni tondu ni wiguaga mahoya na no wikaga atia ni ucokagia yes kwa wale umuomba kwa moyo mkujufu kwa wale ambao wanamwamini tiga yangi haya mahinguritie maino maitia ni gutioga distracted nä å rikagä ra nginya å hingå rä tie maitho ndå ngä hota ndårona ona ngå rorete å gå tue ndä rona the mind å rikä rä spiritual å tiä kä ndå thaki hinga maitho å tiga gå tuä ka distracted naguo Jesu warä wendi wake atä rä rä akiuga agä tå tigä ra iho augire atä a atä ona maikoroboni ä kä gwa nä nyonire ona nä egwä thwaga ekarogä ga kå giaga må ndå å cio kå hoithagia agå tinda ngä rå nyita kä hoithia engiuma kä romo-inä gä ake akagå thira rå hä nginya tå rä o mahoya-inä wamba gwä ciria å horo wa karogä kau ona warigwo atä rä rä akoraga nä kä nä kå hoya arahoya kä me kä a Ngai karä mandara å ratå hoithia angä å raga kä me kä a Ngai nä kä atä onake nä ekå hingå ragia maitho akä hoya close your eyes usikue distracted tondå reke ngwä re na kuonu amenya ona haha må kä hoya rä ngä gå koragwo rä ngä na andå angä me mbere yaku meciria rä ngä nä megå thiä må thuri nä mahanyå kaga må gä coka kuga ameni rä å racoka nä å tigirwo na thutha we ona ndå rä harä o rä ndå rä harä o rä tondå nake må ndå rä å kä rå gamä te haha mbere yaku rä nä å rakira å kona nä caitani wä kire atä a må igire hau strategically position maå ndå mangä ndå ngä hota mangä nä å horo å cio rä u wa gå kä hinga maitho nä getha wä ke atä a å kä hoe å rikä re nä å gå tuä ka må no koguo no wega kiomba wefunga macho wacha hii mambo ingine story mingi ndio unasikiaga tu watu wako na mucene na huku egwikirite nguo ya papo niki woneire ku ndio ona urikirire hindi kwirwo kuhoyo kwirwo kuhoyo na riu wakiambararia ngoro yaku riu wacoka nigetha ukihoe wahinguria maitho wona ndå hä ndä ona mecia nä makwä ra må ndå å cio agä gå korwo waku biå
Biyo. Tare goko reke tuga turahoya goko. No wakujiri urahoithia. Na ni timu yothe ya Kameme. Wangui wadira guikare mbere yako. No kwambia gukira ukona ati ugite nyina wa ngari woyo uyu. Koko kwigega. Na githe ndagucokia matuko na thutha. Akuhora kiria gitagwo ate thaa majira. Na gucokia na thutha. No hingite maitho ri. Ndukimuona. Gutike we na ngai waku. Mahoya maiki madwa mako mahinguritie maitho matikinya. According to me. Really close. No, close your eyes. No, I really close. And I know you are da. You are da. Ono gicira gi horo wa biashara wi kou. Always ya gi horo wa mbeca. Na biashara. Yes. No na kwiyuri horo wa nguo icio cikiritwo. Ithutite wekirite uguo ngai wa matuini gikorwo ikinyia ki. Tambia cigana. Ino no ikorwo ya ruthuri kana ne yakuria kianda. Ino kana ya Moi Avenue. Ne thuti. Indi ona kiona ni kuhoithia arahoithia. Ai ngai. Tuoka ni undu waku muthamaki ngai tugigweta na twagweta no rimo tweteka na uge indi ororia ikikorwo no yaku ino ngai ino thuti tio ne amwagirira wira ni ta gutumo ne amuikarira uria kwagirire indi ona ke uria ri nugutuka aragutuka akihoyaga we ni urire wacoka kiroko ria atiriri na mundu angiciria tu arehe container ya thuti ta ici ya ego ngende ya ega riko kuna client de kana kokka ka no isiri oya ra kira mwathani twagweta ni undu wa bururi uyu rora wone thakame muthamaki ngai no goiteka raiteka iwe na akiro kaiga tena ono korwo ndugu kana container ngima Ungeapa kurehe ta nyamu ta mitaigana rimwe. Ungerehe container nuthu. Haha wi sawa. Mukiuma guo. Wera nyira ngari ndina business idea. Na ngojo ti ngai. Ndina business idea. Ojo ti ngai. Acha tiwe. Ojo ni saitani urenda ukahe. Koko hau no kwamberie gutheremera akorwo ngihoya uguo rire ngoretwo ngiuria kana funga macho close your eyes ndie ngiuka mutwe close your eyes hindio ni guonaga mwana akirira ari kuhoya kurahoyo kirokori ici ciaragwo nia kanyina ndangi munyi ni mwana gwathamia kanua hindira ngai aretu kaya tatamburite ngai kaithia riu kana ithe ni arathirwo ukorwo mwana ndaronio mitugo na ciana ingi itembeaga uguo thia nginya kigongona-ini na guthi na tukarugama tukarora uria urahoithia uguo we na wiroreire ucio no nginya korwo ni mwana wa Single Mother nyumba ndiri muthuri maidi ni kwanda we yo muthoni andu muri kana ahingaga tiari kana ahingaga kana maitho ni mathiaga thabari ungihoyo na tiwa kuhoithagia kungihoyo hinguritie maitho maitho mathia na ni uguka na iundu nyingi no hingite maitho yes wahinga maitho ukigua koria uri arauga no igua na mugatwarana nake wa mahingurio tigagwo na kou andecibarinea yes nikuo koragwo tondu riu sometimes it's good and kio Kristo igite ukenda kuhoya wega ri thie handu hakiru ona kohoteka wihingire yes nwe ni kige tumaga igio guo no distraction no ndaugite ha kuhinga maitho reke tuge wihingirite handu ri reke tuge ni ta no ta gugaga uhinge maitho tondu hingite maitho wakihingira muthuri no maidi na no maidi gucera ngari maidi eceraga ni undu wa icio korwo ndu wamenya kiria kio mona maidi eceraga ndui no urike hugura ringi hugure ritho riume nja wa ndirisha na ni gwika atia ni kuhoyo kureka atia kurahoyo ugakira ukona ngari nja guku kanitha ni kwambirie guka ici tiri mundu wi kanitha no ngihota kugura ngari tondu atangikorwo wi muici ekori ukuhingite maitho ndungionire ukikimionire riki ndungimionire na nikio wonaga ona riria ugukoma uhingaga ki maitho
unafunga macho nigetha riu ugakorwo ugathie riu thi riu ya toro hakiri ciaku na mwiri waku ndurenda distraction. Yes unafunga shafunga ni hivyo distraction ni ciekatia ni ciathira no ne ai ne matererekaga ona ungikigwa mundu ahinguritie kanua niko ukora hoyo kaigwa hora kanua ahinguritie mai kaundu aririka koyo ukora hoyo aigwa kaundu aririkana ni undu ai akas na nä kå rehwo nä maitho tondå he å ndå å ngä ona aåringithania na å ndå onete ona onete no å ngä ruta kå hingaga maitho rä nä kaingä hoti nä arä cokagia kä mahoya tondå na hingä te maitho hä ndä ona nä å ririkana ona nä å kwä hoera ona å rä a kä hoyaga ona no å gwä ka atä a nä å kwä hoera no å mahingå rä tie nä å mahingå rä tie ndä kanitha irä ona nä gå kä raga andå rä ngä å gagä kora må kä hoya kwä må ndå wokä ra rä ngä gå kä hoywo na hä ndä ona kå rahoywo angathiä gwä ka ngathiä kå iga maikoroboni wega ya å rä a å reka atä å rahoithia we naä na githä ndå rorete å karigagwo rä u å rä a angä areka mahoya mambe mathire nake titoä ngai amenyire rä u nä marinda arenda atuonie hau na marinda merå gakware å rarumana gå kä hoywo no å ngä mahika ndå ngä muona å rangä muonera kå na nä å hingä te andå nä wamenya ta nä å rä å ria thuri makå ria arä a mahoya mahingå rä tie maitho guo må ndå akwa ngä rio kanitha yanemire ona he må ndå wanjä rire å guo ngä njä ra niä kanitha rä niä nä yanemire nä å ndå wa gå tuä ka rä rä a kå rahoywo akiuga niä ndirä thiaga hau kwä riragä ria atumia ni na nä kanitha-inä na nä kanitha-inä wä kå u å kä å ragia å yå mangä korwo e wakwa å yå mareke ngwä rwo ingä thondeka mbere yaku ndararä a mbia nyingä å rä a gå thondeka ikarä å rä a ingä enda å yå ingä thondeka å yå å kirakirä te wona arä a mainithagia kå rä a unastahili kuabudiwa unastahili kuabudiwa acio mainithagia thä amona na å rä a nokorwo nä take we ndahikirie rä u reke ngå ria å rä a rä u makoragwo wa å ngai nona å rä a thikagä ra nginya inä gä coka kä u gä gå kä rugä ra ngima gä coka kä u kanitha-inä agä coka irabu-inä arä kå I have a friend went back to clubbing and from then ndacoka kanitha-inä he refused tondå aigire mostly ndareyona the other problem gå tirä ndå athiä kanitha-inä arathiä tarä o må taratara ndamwä ra athiä gwä kancera rä akä njå ria atä rä rä we na wä må ndå na ndå nahota kå ndeithia ngeanä ke harä å ngä rä u that's a man for you ngeanä ke harä å ngä rä u reke na reke rä ti atä nä watho aca no korwo no å hote rä tiga rä u no crusade-inä ndå ngä kä hinga maitho nä å ndå wa ici rä tondå nakuo kå no kanitha-inä rä nä å ndå wa distraction na tondå thire kå u rä ngä gå kä aria na ngai waku ndå ngä kä enda rä u ningä atä wakiuma kå u nakä ndå rä kä ndå atä wauma nakä ndå ndå wahota kwä ra ngai tondå maindi yaku ä gå thiå rå rå kaga gå thiå rå rå ka na nä ho riugaga å rä kä ro uge atä rä ndacokagia kä mahoya ndacokagia tondå rä u we nawe å må hoyagä ra itherå-inä gå gatagatä-inä no å ramå tukania å rä a kå ndå raingä ra å gä coka kuma kanitha å kaigana kanitha ä yo yuma na å må ndå må ingä må no niä å må thä å rä a må ndå ugaga atä nä waiyå rä rä rwo atä uma kanitha te hena kä ndå wa matha kå u rä å må thä ndaigua ta o rä a ngå ingä rä te noguo ndaima hä ndä ä yo watinda å kä rä rä u må tumia å rä a wa pasta mangä korwo mahikanirie marutanire ku tondå nginya nä ta mahana-inä mahätania rä nä arumaga nä arumaga pasta rä u rä na nä guo pasta twaragä ria wega gå kå kanitha-inä na nä gwä ka nginya counseling wega na nä ahä njä te na hä ndä ä yo nä kå hoywo kå rahoyo na nä ahä njä te meciria maku na marega athea marathiä å kä hinga maitho rä
uingite maitho muthuri ri gutagikorwo ni wiguite kwina mbara ri tondu no guo kwina mbara ndui riu ni wega ukihinga maitho nigetha maitho matige gwika atia ukierera tuanda tondu you are there, you are in the presence of the Lord. Ukire ni undu wa supplications, ukire ni tondu ni ukwenda ringi gucokia ngatho, ni ukire ni tondu ringi wina undu ugutangite no ukaigua ndurateithikira kundu kuriku kundu kou akanitha-ini andu ni magerire muthuri andu ni makoragwo mariega na ni ene tondu namba nene ukoragwo kwagira na uguo guthakara ni riu ni kwagira maundu ni meciria maku ni meguthie ungikorwo utari na Jesu thiini waku ri ai kou ukuma tu na koma compare ayo ni agira ni agira uyu ni agira akirokoria ucio ungi nake wathoma haria mbere ri ucio no akorwo ena ciana kweli githuri kiu giake kihana ta gitari ungikora roho ucio ngithii kanitha-ini ikaba ungithomire ga TV kana ga TV-ini kana gagithoma guku TV-ini no ene saitani kotari waigua rwimbo ruria rwa muigai wa Njoroge waingiriire ku oragia waingiriire ku agia giti kia muhunjia ni toria nginya ona andu aria megukwira wiguaga nie na muthuri wakwa tarutanire kanitha-ini ugatuika ati ni waruta mutimia kanitha-ini umwicirite ihinda rigana atia gukihoyo iraya muno gukihoyo iraya muno wamwona akiina na kwirutira nginya maundu ma kanitha wamwona akiina haria mbere handu ha uigue Ngai uria arainithia ukaigua ciehuruta na na kuu thiini na wi kanitha-ini ukirite ugukoragia riu angihe namba yake atia Ngai uyu acio ukaigua tarutanire kanitha-ini ati kuna andu aria maratigwo kana kuna project ireko kanitha-ini ukamikaga ciwa wi hau mbere na gukaoithio hingurite maitho kirokaiga uyu uti kindu kingi umathite ihinda riu riothe uthiite kanitha uti kindu kingi umathite ongira uyu Ngai umbite imaraji uyu Ngai una waigua ni kuri andu akuingira kwaya ukaingira kuma hau riu ukoya namba ciake muthiage practice ya nyimbo na ukoya namba ciake ukambiriria kugana mauthi make wamoneire ku nwambiria riu kumuhe uhoro njiri yo yaku ni ngenagia kwanja uria umicanuraga ugacoka ukamiaturira haha gatagati ukamenyita mucundu na haha uguo thutha nie inogoraga ati kunogoraga thaa cigana wi kanitha-ini ukihoya don't trust them they come wearing the wolf skin ahoyaga kwanjaga kuo kangi wekirite sande iri engi kwa njira ya mweri imwe ona hali arigeria kuri ndekirite riku arakuhe horo wa nguo kou sande ndari kindu umire nakio aca ni weroreire we riu we nawe ri ukawa mutego-ini utandu ria ngi wakiheo maraini ri wezia ndaria na mundu rera mundu andu meciragia gikuo mathire maraini niguria tare wacamania na uria we tacoka na guku kiria gwitagwo atia na guku kiria na guku gakui kandara na kuu cemanie na mundu wina kuu taragia githweri na ithweri ici cia chengi uigue uraria gikuyu ni gikuyu kirikiru onete kairitu ka buruburu agakera uhana mweri umite kimakia ati nini si nimesema sasa, kwani nitarudi, nikirudi haitakuwa tamu tena. Ndauga atiri uhana mweri wikimakia. Hiyo ni nini? Komwera unakaa kama rose flower. Sio mohiki. Mera gwate. Mera gwate. Leo ucio riu ni mugikuyu. No riu aya makiri nginya kanitha-ini wo kanitha-ini. Ramuhe horo wangu arekirite ukarigwa atirire ameonagira ku. Na arako describe we no aminutire arako describe wega piu nginya mugathi uria wekirite kone ahingaga maitho ni akionire maundu macio aza. So it's good you close your eyes, you avoid distraction and the devil, because the devil is crossing the church. Ona mwiko akora wakitukira ku na mukihoya rira na rira murahoya no arahoya gukuria atiri akainga maitho ne haria
Kono ikiritho kai go ikiritho ari maitia. Okwana tu. Nĩ gakameme kairĩtu kau nĩko koyaga mbica. Agoiko kahũrĩte pabio. Ona ndarĩ kũu we rĩu aragoca kuma ngoro thĩinĩ. Aragoca kuma ngoro thĩinĩ we nawe caitani arakũra nĩ gakameme nĩko koyaga mbica. Ũgĩke atĩa? Umaga ngũ? Ũgĩke atĩa? Mũthĩ rĩrĩa thire kanitha-inĩ rĩ, ai nyaka roho mũtheru ndagũceraga kanitha-inĩ. Wambagia kũblame pastor. Maririe mũno nginya mũndũ akaigua gũcũnga. Nginya mũndũ akaigua gũcũnga. Na mũndũ amanĩrĩra nginya ndeto angĩririe andũ individual. Ũkwendaga kuma hau nja ũmuone wega ta kwĩna ũtheri rĩu. Your macho ambayo ina kibia here and there. Andũ by the way kanitha-inĩ let me tell you. Ukaona yũndũ. Kanitha-inĩ ndio kũrahoywo rĩ ukaona yũndũ. Kũrĩ mũndũ tu akorwo agĩciria atĩ wakirokoria. Na nĩ mũtumia rĩngĩ mbere yaku akirokaga kaya no nĩ maimagia ihara tene. Nĩ mũthuri we nĩ ona. Yes. Ũũ no akĩmani wahana ũũ. Gagĩgĩti kĩhara ndĩrona. Ĩndĩ onake ũrĩa wĩ harĩa rĩ. Aiga we glorify you Lord. We honor you. Ĩndĩ o we nawe maimagia ihara tene. Now you don't need to close your eyes. Oh, great